Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Thika nĩcio itũmĩte atwarithia a nduthi, tuktuk na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ iria ikuagĩra gũkũ gũcemania othe makĩiguithanĩria nĩo mena kĩhonia gĩa kwambatĩria ũgitĩri. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrĩga gwĩkĩka kĩa matatũ ĩmwe gũcinwo gũgĩtuĩka atwarithia a nduthi nĩ macangĩire. Twetĩkanĩria atĩ rĩrĩa kwagĩa mũtino tũgaikara thĩ tũkaranĩria, no ti mũndũ tondũ nĩaigua ngari yake nĩ yaringwo akahũra ũrĩa wa mũringa, akorwo nĩ mũndũ wa tukutuku ngari ya tukutuku ya gũthwo akoya sheria moko-inĩ toguo marekire. Ũndũ ũcio twauga tũtikũwĩtĩkĩra. Gũkĩrĩ ũguo o mũtwarithia wa nduthi na tuktuk akĩyandĩkithia nĩguo mathundũre mũtambo ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũiga rekondi yao. Mũndũ wothe ũra operate thĩinĩ wa Thika, transport ya Thika, nĩ ũgũkorwo akĩhusishwo mũtaratara-inĩ wa computer, ũkarejistwo rĩtwa rĩaku, kũrĩa ũra operatĩra na mbica yaku. Na twarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma andũ makorwo makĩrũa, ũgakora rĩngĩ bodaboda nĩ marũire na matatũ, nĩ marũire na tuktuk, na twagĩa kĩhonia. Na ithuĩ twĩ ta bodaboda twauga nĩ tũkũregulate discipline itũ. Gĩikaro gĩkĩ no kĩmahete rĩciria rĩa ũrĩa mũtambo ũcio ũkũgucĩrĩria maitho ma onjoria harĩ kũgathĩrĩria indo ciao nao. Nĩgetha tũcihũthĩre ũcio nginya gwĩka advertisement, nĩgetha ona tũgĩthiĩ gwĩ kambuni kũhoya wĩra nĩ marona twĩna bargaining power. Rĩrĩa tũrathiĩ kũmera tũramera tũrĩ andũ ta 4,000, koguo tũngĩkĩra reflector yaku ta mwena wa Thika, kila mũndũ nĩ ekuona reflector ĩrĩkũ. Thutha wa macio mothe marendekithia ikinya rĩrĩ gũtambũrwo nĩ thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Maũndũ mau mothe magakorwo magĩtwarwo gwa kaunti na kũrĩa kũngĩ kwa national government na ofici-inĩ cia security, at least nĩguo ũngĩka ũndũ o wothe ũribotwo directly nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyeka we wĩũ na ũkuagĩra ha na ũoparĩtaga atĩa, nĩ raithi kũnyitĩka. Na Vice Commander ũrĩa tuma nake ũrũgamĩrĩire ũhoro wa traffic thĩinĩ wa Thika nĩ etĩkanĩria na ũhoro ũcio, OCPD nĩ etĩkanĩria naguo, bwana DC auma hona nĩ etĩkanĩria naguo atĩ rĩrĩa kwagĩa na mahĩtia ta macio ũrĩa ũhĩtĩtie nĩ kũnyitwo arĩnyitagwo agatwarwo borithi, na akorwo na mahĩtia agatwarwo igoti-inĩ na agathitangwo. Ũrũmwe ũyũ ũkinyanĩirio gũgĩtuĩka gũtirĩ mũtwarithia wa bodaboda, tuktuk kana matatũ wendaga kuonana ritho na ũrĩa ũngĩ rĩrĩa kwagĩa na mahĩtia gatagatĩ kao othe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.